Marambĩrĩria kwĩbutĩra makĩbũranaga mbica, mwanake ũmwe arathiũrũrũka mwena wa ndurumo ũcio ũguo ũgwĩte, na mwanake ũcio ũgwĩte njuge nĩ cousin ya mũthuri wa my daughter, na kwao nĩ Rĩmuru, na nĩkĩo tũkire twoka na aciari mao mokire makĩnjoyaga mũrũri nĩgetha tũke tuone kana mwanake ũyũ wao nĩ ekũrutwa. No gĩkeno kĩao gĩgĩkinya mũthia thutha wa Rimũi kũranga ihiga hĩndĩ ĩrĩa ahũragwo mbica na agĩtindirũka nginyagia maĩ-inĩ na kuma na kwaga kwa mũndũ wĩna ũgĩ wa kũmũhonokia agĩtoberera maĩ-inĩ na kũũrĩra. Njũkĩte gũkũ gũcaria kĩmwana kĩranjĩta mama kĩrĩa kĩrarĩkirie kũgĩa na mũtino mũthenya wa ira koci-inĩ ĩno. Rĩrĩa tũranyitirwo nĩ riboti tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrekire tũraire tũgĩũka. Na kuma rũcinĩ nginya thaa ici tũtirĩ tũrahota kũmuona. Nginya thaa ici mwĩrĩ ũcio ũtĩrĩ ũrarutĩka tondũ ethambĩri arĩa maringĩra rũĩ-inĩ maruga nĩ maramuona no matirahota kũmũruta. Ihinda-inĩ rĩrĩ bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na kĩgirĩko na kĩeha thutha wa kwaga ũteithio wa kũruta mwana wao ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ o nginya rĩrĩa mwĩrĩ wake orĩire maĩ-inĩ. Kwĩna anake erĩ o athatũ mageretie kũingĩra gũkũ rũĩ kũmũruta na marathambĩra makathi magakinya o barĩa arĩ, mageria kũmũruta akarema kuma, makaumĩra, marathi magasukumwa nĩ maĩ makaumĩra, rĩu kwoguo ndarĩ ararutwa, kwoguo no gatweterere ũtethio ũngĩ kũrĩa ũngiuma. Makinya bau makabũrwa thutha nĩ ũndũ wa maĩ, kwoguo nĩ bandũ bariku, kwoguo nĩkĩo twĩ gũkũ tũkĩboya ũtethio ũrĩa mwanake ũyũ angiuma thĩinĩ wa rũĩ. Koguo tũngĩvoya thirikari ya county ũngĩkorwo mena professional divers no matethererie family ĩyo kũ retrieve mwĩrĩ wa mwana wao na mangĩka ũguo no tũcokie ngatho mũno. Kũringana na aikari, ndurumo ĩno ĩrĩa ĩkoretwo arĩ kĩgucĩrio kĩa ũgendi ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩhumo kĩa ikuũ, rĩu makĩũria thirikari kũmĩirigĩra nĩguo gwĩthemana na ikuũ makĩria. Hata kuna kijana mwingine aliponea chupuchupu hapa kwa, alianguka lakini hakukufa. Sasa tunataka kama ni hii serikali ya msitu wa fence hii fall juu sasa tuzuie hiyo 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 maajali ya kuanguka kwa mto. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kangaita kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩari. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩari, na tũgakĩhoka thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩyo. Nayo thirikari ya Embu nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ maĩ marora, gũkĩrĩkana kũrĩ na aikari mahũthagĩra maĩ marĩa mekĩrĩirwo matekũrũmĩrĩra mĩtaratara. Riboti ĩno ĩna mwandĩki witũ Dennis Fundi. Nĩ vuva wa gũkorwo na gĩikaro na maabithaa maĩ kuma mabũrũri 10 a gĩtarũ kĩa Afrika gĩa kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũrigĩrĩria thara ĩrĩa yumanaga na wĩtĩkangi wa maĩ marĩa matarĩbagĩrwo goti. Mwandĩki mũnene wa thirikari ya kaunti ya Embu Ameruria augĩte watho nĩ ũhĩtũkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti wa kwandĩkithia ene kandarathi kũrũgamagĩrĩra thara ya ũthũkangi wa mĩberethi ya maĩ mbere ya kũrĩhwo mbeca cia wĩra ũrĩa magakorwo marutĩte. Ikinyo rĩrĩ kũringana na Rũria riumanĩte na thara ya mamirioni ma mbeca iria makambuni ma ũtambi wa maĩ makoretwo makĩandĩkithia thutha wa mĩberethi yao kũthũkangwo nĩ ene kandarathi na gũtigwa makĩrũgamagĩrĩra ngarama ya kũthondeka mĩberethi ĩyo rĩngĩ. Na twita county 1 turambiriria ũhoro wa contracts kana kandarasi iria mathondeka masainaga na county twekiru kuvitukira kwa munene wa legal county attorney, twekiru clause ya kuga mundu atura mai ona mbere ya arivwe no nginya ambe athondeke vau aturite mai mau. Arafu pia also aria maraya mai miciiri twina the infrastructure police magwire ni kunyita andu aya na mavirwe igotiri wa mundu uraya mai kana urevangia mai no nginya a face the law. Makĩria na gũkinyĩra ene kandarathi rũria korota nĩ megũkorwo makĩrũria mbara ya wĩi wa maĩ kũvĩtũkĩra thigari arĩa mandĩkirwe kũng'ethanĩra na wĩi wa maĩ matũrarĩ gũkũ agĩkanyarĩria arĩa makũgatĩkana na mavĩtia makavũrwo baini ndito na ũndũ ũmwe na kũvingũrĩrwa thitango. Turera andu etu ku mĩciĩ matuĩke o nĩo mararoreria kuona maĩ matikaũre, mona mundu nuraya maĩ matwĩre tondu ino nĩ mbia cia county ciraũra na mbia cia kũmatethereria, mona mĩberethi ya maĩ mĩtũrĩku makauga magatwĩra. Na also turauga ona andu aria mathondekaga barabara wona mundu atura mai akithondeka barabara mbere wana county imurive mbia ciake cia gwika wira ucio agirwe ni kuriva mikuvi iyo ya mai atura. Mibango ingi iria yumbikitwe ni thirikari ya kaunti ya Embu niguo kurua na athari ya maĩ ni gucenjia macini na miberethi ya ingi na ingi miceru mavinda ya gutenga miberethi riria yaturika na undu umwe na gukwamura macini.